Makanika aria mathondekagira ngari mwena wa Umoja kaunti-ini ya Nairobi ni matetetie ruhonge rwa NMS makiuga mari na mubango wa kumaruturura kiwanja-ini kiu ndeto iria icungiriirie ndũgamano gatagati kao na ruhonge ruu. Makanika marateta ni kwaga kuheo notithi ya ihinda riganu ni NMS riu magikaya na kuga makiria ma andu 70 ni megukorwo makiurwo ni mawira kungikinya mubango uyu ni uguthie na mbere. Kutupia notice ingewa cost how much? Kutupia tu notice ya miezi 3 asa lituambia jana tutoke by leo. Maugite mubango wa gwaka thibitari ni kinya riega ria uthii wa na mbere no ningi makauga thibitari iria iri gicigo-ini giki ni makiria ma 5 na uguo matirona bata wa kuongererwa ingi. Watu ni wagonjwa huku nje. Hospitali tuko na 5 hapa. Sawa? Kuna kanjo hapo Umoja 1. Penda ndio hii. Tuko na hospitali 2 huku kando. Sawa, Mama Lucy iko hapa nyuma. Hata ijaja iko na watu. Utinetwo andu aria marahuzika guku itura riri. Gutire mundu wetetwo. Mathia magathondeka maundu mao na kuu na ithuĩ ta atongoria tutigwitikira. Kuringana nao kuri na andu makoretwo makigeria kumatunya mugunda uyu na kwa ihinda ria makiria ma miaka 15 ni magereirio ihinda iritu ni aria maraunyotera. Tigioke na maratathi mau mutuonie ni mo maya nigetha twitikie tutige gutire tukona dauti ici cia angake maundu maya ma bambore mathire tuone maratathi tumenye ni ma uhoro uyu ni wa ma na ni urathie na mbere. Muda ni na gwa guthie nitagucokio zero. Koguo no tulie thirikari kono kuhoteke ri meke atia mamahe time either 2 weeks 3 weeks kana mweri umwe mundu akorecokaniriria nigetha amenye indo ciake kuria kuo yari agucitwara ku. Gukinyiria riu makanika ya makinyiriirie na kuga matigwitikira kwehera nginyagia riria marionio kungi gwa kurutira wira guku makiuga mubango uyu nduri na waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.